Itũũra-inĩ rĩa Huruma ha mũnene kaunti-inĩ ya Nairobi. Mwathani. Tũrakora bamĩrĩ ya mũtigairĩ Anne Wambui ĩrĩ na methugunda more kũiyũkia na gũthika mwĩrĩ wa mwendwa wao kuma mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Mbagathi ũrĩa ũtumũrĩte kĩhĩngĩca thutha wa kwandĩkithio na marĩtwa ngũrani mũgarũ na ũrĩa mũtigairĩ etĩtwo. Ta rĩu tũnengeretwo maratathi maya rĩ, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩekire na twerĩgĩrĩire ũndũ ũcio nĩ weka atĩa, nĩ wakinya mũico. Rĩu ũmũthĩ nĩ thikũ ya kerĩ na bado nĩ kũrĩ andũ magwetereire, nĩ tũkwĩharĩrĩria ningĩ kũmũthika, na kũrĩ nginya merang'ata ndagĩka ici tũraria metereire tũthiĩ tũkamũthike, na nĩ tũrona tu ona ũmũthĩ gũtikũhanĩka. Mũtigairĩ Anne Wambui yandĩkithĩtio na rĩtwa Anne Muthoni, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage gwĩtĩkĩra mwĩrĩ wa mwendwa wao na rĩtwa rĩu rĩrĩa marauga rĩtuĩkĩte rũgano rũnene, na gũthika mwendwa wao na rĩtwa rĩtarĩ rĩake nĩ ũndũ mateharĩirie gwĩka kumana na itũmi ciao kĩũmbe. Twahota kũmũthika na rĩtwa rĩu twĩrwo tũmũthikũrie, na tũtingĩhota ningĩ mbiru icio na budget icio cia gũthikũria. Rĩu rĩtwa rĩu nĩrĩo ndĩrenda ngerio ũrĩa ingĩcenjerio, tondũ ndingĩhota kũmũthika na rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ. Hena ciana atiga haha na nacio no ikenda rĩtwa rĩa mamu wao. Rĩu nona agĩthikwo na rĩtwa rĩrĩa rĩtarĩ rĩo ĩ, nona ona magatuaga mamu wao na rĩtwa rĩngĩ na gũtingĩhotekeka. Arĩ thikũ ya kerĩ ya mathiko gũtĩra marĩ na homa ya gũtiganĩrio nĩ arĩa marehotorete kũmateithĩrĩria gũthika Wambui, amu ona ũmũthĩ kĩrĩndĩ nĩ gĩkũgomanĩte kaburi-inĩ ka Lang'ata kũrĩa atanyĩtwo gũgathikwo. No mage gũka tondũ ona ũmũthĩ arĩa megũkĩte ti aingĩ ta arĩa marokĩte ira. Koguo rĩu tũngĩkiuga ningĩ nĩ rũciũ na tuge nĩ oke rĩ, tũgekora tũgĩthiĩ tũgĩthikana tũrĩ ithuĩ bamĩrĩ tu. Haronania rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, tondũ rĩu angĩkorwo andũ marokĩte ira gũthikana, merwo nĩ ũmũthĩ ningĩ gũtinathiĩ gũthikanwo rĩ, mũthenya wa gatatũ githĩ ndũgũkĩona andũ nĩ magũkĩnoga, na mũgĩtigĩrwo mũrigo wanyu. Ona kũrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Mbagathi nĩ ũnyitĩte ũgeni bamĩrĩ ĩno nĩguo kũgerera rekondi rita na rĩngĩ gwĩkĩra mũkonde ndeto ĩno, amu kwaya gũkorwo kwarĩ na ihĩtia hĩndĩ ya kwandĩkithio kwa mũtigairĩ. Thibitarĩ ndĩrĩ mwĩrekere tũhete wa kũrehe, wa kũheana kĩndũ ona kĩ, no kwĩrwo tũrerirwo no tũthike tu ona rĩtwa rĩu. Kũhĩngĩcana kwa marĩtwa ona kana gũthika mĩĩrĩ ya andũ matarĩ yanyu kumana na kũhanana kwa marĩtwa kana maũthĩ na kwaga kũmekĩra mũkonde kwanatũma andũ aingĩ matirie mĩhang'o ya gũthikana, na Akenya nĩ marorio makoragwo na ũbacĩrĩri mũnene rĩrĩa maratabania mĩhang'o ĩno. Kĩgirĩko kĩrĩa gĩkuĩtwo nĩ andũ a nyũmba ĩno ti kĩa mbere ona kana gĩa kerĩ gũkorwo gĩkĩgererwo nĩ andũ angĩ a nyũmba ingĩ makĩenda kũhurũkia endwa ao o kuma gũte mahinda, gũte mbeca ona nyingĩ gũtigwo na mĩnyamarĩko ya ngoro, na thutha wa gũkorwo mathiũrũrũkĩte kwa ihinda iraya rĩu marenda ũteithio wa kũhurũkia mwendwa wao matarĩ na ihĩngĩca. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene.